Hakuhĩ university ciothe gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na rũhonge mũciĩ mũnene wa Nairobi na mataũni mangĩ guothe bũrũri-inĩ. Ma university maingĩ mahingũrĩte honge ici nĩguo kuongerera mbeca iria monaga gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao. Macĩra-inĩ ma mbeca namo mathomo mathiĩte na mbere na gũcoka thĩ, amu honge-inĩ ici arutani matikoragwo marĩ aingĩ na mathaa ma mathomo makoragwo marĩ manini ũkĩringithanio na mathaa marĩa arutwo kambĩ-inĩ nene mathomaga. Rĩu mamenya matirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra, rĩu no nginya mambie kũhingũra honge kũndũ kũingĩ gũcaria arutwo. Rĩu gũkora magathiĩ nginya taũni iria ciĩhithĩte mũno na county headquarters kũhingũra university kuo. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ, wahota gũthiĩ kũndũ tarĩ nĩ njĩra ya gũthiĩ Eldoret town. Kwĩna university cigana ũna kũu. Kwĩna university ya Eldoret, kwĩna Moi University, no rĩo kũngiona Kisii University nyingĩ nĩ mahingũrĩte rũhonge kũu. University ya Nairobi mena rũhonge mahingũrĩte kũu. Rĩu ũgakora nĩ gũcompete maracompete arutwo. Kaingĩ honge ici itikoragwo na indo iria ciendekanaga gũthomithia kothi itiganĩte. Ũgũkora andũ aingĩ marathomithia thĩinĩ wa programs ici matirĩ na qualification iria ciagĩrĩire, tondũ rĩu university nĩ mbia maracaria nĩgetha cihote kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu magacaria mũndũ hihi no gũkorwo ti qualified kana na diploma kana akorwo na degree ĩmwe no nĩrakora agĩthomithia. University ya Kenyatta ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Thika ĩrĩ na rũhonge mũciĩ mũnene wa Nairobi, kilomita 25 tu kuma university-inĩ ĩno. Kilomita 8 kuma university-inĩ ĩno ĩrĩ na rũhonge rũngĩ mwena wa Ruiru. Kothi imwe iria irathomithio honge-inĩ ici no ithomithagio kambĩ-inĩ nene. Ica ikuhĩ university ĩno nĩ ĩrĩga kũhingũra rũhonge rũngĩ mathomo Gatũndũ ya mũhuro, kilomita 26 kuma kambĩ nene ya university ĩyo. Rũhonge rũrũ rũraharĩrio gũgatuĩka university kĩũmbe. Kuma mathomo nĩ thĩ wa kilomita 10 ũkora university ya Jomo Kenyatta. Hau Gatũndũ rĩ, KU ndĩrĩ kũraihu, JKUAT ndĩrĩ kũraihu. Rĩu moire institution ona ĩtarĩ ready, irathi iria ũratuĩka nĩcio rĩu cirahũthĩrwo nĩgetha iconvert igarũrwo ituĩke university, no nĩgetha gũtuĩke rĩu Gatũndũ nĩ kwagĩa na university. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo, tondũ ũngĩũria andũ acio magwo nĩ gũthiĩ KU mathomere kuo kana mathiĩ JKUAT na Nairobi nayo ndĩrĩ kũraihu. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku thirikari nĩ ĩrĩga kũrũgamia ma university kũhingũra honge ingĩ thutha wacio kũingĩha mũno. University ya Kenyatta ĩrĩ na mũgũnda wa makĩria ma eka 1000, kĩũria kĩnene arĩ bata wa gwaka honge ingĩ gũkuhĩ na kambĩ nene. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku University ya Moi mwena wa Eldoret nĩ yahingire honge ciacio taũni-inĩ cia Nakuru na Kericho. Hĩndĩ ĩyo rũhonge rwa Kericho rwarĩ na arutwo 100 na rwa Nakuru rwarĩ na arutwo 300. Mwaka mũhĩtũku University ĩno ya Moi nĩ yathamirie arutwo kuma honge-inĩ cia Yala kaunti-inĩ ya Githomo na taũni ya Eldoret na gũturanĩra arutwo acio kambĩ-inĩ nene mwena wa Kesses. Kisii University kwĩna university kũu ya thirikari. Nĩkĩ kĩngĩtũma university ĩngĩ ta University ya Nairobi ĩthiĩ Kisii nyingĩ hingũre campus ĩngĩ no othe nĩ arutwo marasupportwo nĩ thirikari. Ndagĩtarĩ Kamau akiuga honge cia andũ kĩũmbe nĩcio ikoragwo na honge nyingĩ na ikoragwo na arutwo anini tu. Tarũ watua gũthomithia ũhoro wa wandĩki wa mohoro nĩ ũrabatara studio, nĩ ũrabatara kamera, no ũgakora course ĩyo nĩ ĩrathomithio university handũ fulani no matirĩ na equipment icio, arutwo mathomithagio theory no ũngĩmũnengera kamera ndaramenya ũrĩa gwĩka nayo. Riendekithia rĩnene rĩu nĩ kũhinga honge imwe kana kũnyitithania na ma university marĩa mairũgamĩrĩire. Mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra o county nĩ yegwatĩra university, cama wa mathomo ma igũrũ ũroneka ta ũgũthira angĩkorwo ma university matikora mata honge cia ũrĩa kwagĩrĩire na gũtigĩrĩra kothi iria marathomithia nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.